Ikundi cia andu ethĩ makinania ta Gen Z makoretwo magitabania mirurungano miena itiganite ya bururi, undu uria ucangire uthukangia wa indo cia andu kiumbe na kwagagia thayu wa muingi. Mirurungano eno no ihutitie mathomo ma arutwo na njira nene na makiria mathukuru-ini maria mari matauni-ini, undu uria uraiga arutwo hatikaini. Thairie kwatangatho kwina maandamano nigurakorwo na anxiety ya ciana na arutani, especially schools cia day school kuria ati ciana ici no iinuka no iregerera mabarabara maria kwina maandamano. Koguo aciari ni marajia kuka mashukuru kuma thaa 8 guka kuoya ciana ciao makihofia iticihota gukorwo ci gatagati-ini ma maandamano macio cikiinuka. Ona mo mathukuru ni maragia na wasiwasi nene muno na ni mararekereria nginya ciana mbere kwagia na maundu matari mega kana dalili itari njega. Aciari ona nginya ni mareterwo ciana ciao thukuru macigire tene. Kuringana na ciama cia arutani NAT na KEPSHA ni ati mirurungano eno iratabania oriria arutwo mari irathi-ini na uguo kumaiga na wagagu. Maritie mari tauni-ini ya Nyahururu kuria moritie thirikari guthugunda uria mirurungano yo ikuninwo na njira ya kwaraniria na guthikiriria mateta ma arurungani. Hingo ciothe gwatangathwo maandamano gũrakorwo na anxiety kau gatari gutuma aciari magie na githatha matari comfortable na arutani nao makorwo matari comfortable, koguo kukagia na interference ya githomo gia ciana ici cie macukuru currently. Tukwenda andu othe mabalancewo na maundu mothe marorwo wega, riria andu mararira gutikagia angi marakena, akorwo ni kurira turira ithuothe no ndukongerere angi mishara utigia aria angi makirira. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.